ni mundu ni amba kuga ritwa ithe tiguo nie njitagwo ke thengi muno ndagitari Gacanja urauga kihi no Ngai akurathime ndirakuona wega muno wauga kihi ngororete uguo ndaritage mugima akanjikia ritho akauga kihi ngororete uguo akauga kihi ha ngororete haha uguo acoka ngorauga kihi na tondu ni ndagitari ri na noya warutaga wera ucio ri kari ki watigirie we niki we ndwiarie we kone aragio ria kuri ndungi ndwarithio uguo we mbere ya andu no arekirie hakiri hega muhaikara hedikaga nyautire wira mwega ni gutigirira maundu makiri sawa sawa undu ucio ngi ni kuga ndire na undu no wendo no amagegania ndigwiciragia muthiru guritwo Njuguna na ndie kwao niku niguo tuke guku hi no ina idea kuria umite Reverend Kamori ni niku kwa Njuguna gatundu gatei Kiambu na guko kaga maguru ito ndakire na gakari hindi iyo agoka akehitha ha kahwa-ini ehitha haria kahwa-ini Njuguna agiuka guku andu mathokire rio bana ria tene tirio ria riu ndwe gutia kire thimu riu Njuguna theca kahwa-ini kariku nake madam we haria ithira kire haria uguo riu Njuguna toni akumenyeka mundu mamanjirie tene ahorete kahwa-ini ngui kahituka ng'ombe ikahituka na muthuri uke muthurungi agoka atugugite hindu gutigiire mairia atugugite ageciria arugame akarugamira Njugu na hindite Njuguna thugumirwo ma thugumira ndangiaria thugumira mwanake Njuguna akoya kahiga agaikia niguo ngaro yume nirakeigua iraigua riri o haria Njuguna ari gweta wa Mlambesi nake akahuga muthece na akaumira undu ucio ngi ndikire nondu no makiria muno ni njokagaria Ngai ngatho tondu mundu wa kanitha na makiria muno ngoro yakwa ni ta honoku koguo ni njokagia ngatho ni undu wa horo ucio maundu maria ni wona ngikatuni ta ndi muhonoku koguo ni njokaria Ngai ngatho muno ni ukorwo nginyete handu hau na ni nderwo kuri andu moka mataraigua ria turaria kuna wengine mekwenda Githweri Njuguna naye arataingi muno na tukano tukimaria na Githweri. Kwa hivyo wale ambao hawasikii hiyo tukete ni undu wa Njuguna na ni turacokia ngatho aria mataraigua kiria ndauga ngorio ngugite tumekuja juu ya uzoni wa Njuguna na tunawashukuru sana wale ambao hawaelewi wale mataraigua ginya Githungu we mekwenda Githungu we have come Njuguna from girlfriend now wife and bringing something of the garbage ni kiara yo ndwara matarake igua kiria ni kiara tuna jaruo nyingi muno ang'eng mathik dik kampio Njuguna mundu ku makinyitana nikio tuoka guku ni undu wa mera iria ci guku twamucokeria ngatho tie kana ne ukire na guku turari uhoro wake tariu ndangiumira handu ni mutongoria ni wiro yarutite tie ka gwake ne guikarika wiki ino aracitie nake mukari kwi mundu tekumenya itura ingi mathika yothe gucoka uguo ndi murarithia arirumanaga nginya barabara nginya ngirudi urandora ate na ndi muracirie guguthuka ni guguthuka aiko kwena waria megoko athiri hafike tagatuthia thira tropa tika la patra Njuguna ku
wena mwaria matatu-ino hata gwiciria maretia maundu maingi mwarie haha rungi meha mariganitie me matatu-ini ne nyumo matatu-ini kaugua marete story no wicirie maretia maundu maingi matiko maretia maundu maingi mwaria ongeigua ori ori ongi me matatu-ini hathiri hathara kstaya uthikita ithir bataka taputuge ithir bataka trobata ketie rafi bataka batsikira katia hathiri hathiri bataka ketia Hĩndĩ aramuria atiriri warĩhio atia Mwendete kameme tucemanie muthenya wa Jumatatu kuma thaa 4 nginya thaa 7 tucoka tucemanie hwaini njung'o-ini ya Muthee Kihenjo Kameme TV kwa ajili ya thaa 2 nginya thaa 2 na nuthu. Bwana asifiwe. Thank you very much. Kariti ule Kihenjo rwega rĩu njina Kihenjo tondu akoragwo na ciana 5 auga niĩ ngoragwo na ciana 4 na kangi